Nĩ kanya kangĩ kega ndoka haha mwathathi-inĩ ũyũ arĩ mwatha wa athi, arĩguo mũthakwa wa athi. Ngĩgĩũka gwatha gĩtũmi twĩ gĩkĩro-inĩ gĩa gũtiriha mwaka wa wathani. Mwaka wa wathani arĩguo arĩguo mwaka wa mwathani. Na gĩtũmi gĩkũyũ-inĩ tũtiarĩ mwaka rĩ, twarĩ na imera rĩ, na nĩ ithuĩ twĩkuo rĩ, tũgũkĩrania nakĩo ũrĩa kĩrĩ. Wa mbere njunge mũhera kũrĩ arĩa othe mareroreire ciĩruru ciakwa, marendekithia, maroria ciũria na marandira. Mũrĩ andũ a bata, mũrĩ andũ a bata, mũrĩ andũ a bata. Rekei tũkinyũkanie o hamwe tũkĩrũnga icũrĩ ici cia rwara rũrũ twarĩirwo. Arĩa othe nao marakorirwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ kana ũyũ ũngĩ, matinahota gũkorwo meka guo, ona inyuĩ mũrĩ a bata, inyuĩ mũratuĩkire a kwĩrorera rũrenda rũu, no mũraga kuongerera kana kũrutaruta, ona inyuĩ mũrĩ agĩrĩru. Ndagĩũka haha gwatha, gĩtũmi nĩ ihinda rĩa gũtiriha gĩtiriho kĩa mwaka wa wathani. Mwaka wa wathani arĩguo mwathani, mwathani atĩ tũrorete gũcemania na gĩtiriho kĩa mwaka wa wathani, ũrĩa nĩ mwaka wa 2024, na nĩguo tũgacemania wĩ mwaka mwerũ, mwaka mwerũ. Gĩtũmi, kĩondo kĩanatumwo, kĩondo kĩanatumwo gĩtingĩtĩka kĩondo gĩtarĩ gĩtirihe. Kwoguo kĩrĩa gĩekire nĩ kĩambirwo, kĩambwo, gĩgĩkĩrwo mĩrũgamo, rĩu nĩ kuohwo kĩrohwo, na nĩguo kĩohwo gĩcoke kĩgucio, kĩng'urwo gĩtuĩke gĩa gwĩtĩka kĩondo. Kwoguo ihu rĩtarĩ iciare rĩtitumagĩrwo ngũi, ihu rĩtarĩ rĩciare rĩtitumagĩrwo ngũi. Na mwaka wa 2024 nĩ ihu rĩtarĩ rĩraciarwo. Kĩrĩa rĩekire no gũkomanio rĩkomanirio, no gũkomanio gĩakomanirio, gĩakomanio gĩgĩkĩarĩrwo, kĩarĩrwo gĩgĩkĩrwo mĩrũgamo. Rĩu nĩ hĩndĩ tũthiĩte kuna, na twathiĩ kuna tũthiĩte gũtiriha, na nĩguo twatua gũtiriha tũgucie tũcoke tũng'ure tũkĩohe nĩguo gĩtuĩke kĩondo. Kwoguo arĩa moĩ nĩ tũtwaranaga, arĩa tũthiaga nao, ĩtĩkĩrai mũgakũngũĩra kuona mwaka wa 2024, mwaka wa 2024. Gĩtũmi 2025 no gũkomania tũgakomania, no gũkomania tũgakomania. Naguo mwaka ũkoragwo wĩ wa ndukũ 365. Kwoguo mwaka ũrĩa tũkona nĩ wa 2024 tondũ nĩguo ũgakorwo ũthiĩte ndukũ 365. Ĩyo nĩrĩo tũgakorwo nĩ tuona gĩkĩro kĩu kĩa mwaka ũcio. Kwoguo 2025, 2025 ĩgakorwo no gũkomania, no gũkomania. Ona mbegũ ndĩgakorwo ĩkinyĩte kwĩyarĩra, ona mbegũ ndĩgakorwo ĩkinyĩte kwĩyarĩra, ĩgakorwo ĩgĩthiĩ mweri ĩmwe wa ĩmwe 2025. Mbũgũ ĩgakorwo nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ gwetha harĩa ĩgũthiĩ kwĩyarĩra. Kwoguo ũcio ndũngĩetĩka mwaka na ndũngĩtĩka mahinda. Kwoguo kĩrĩa kĩrĩkorwo nĩ kanya kangĩ karĩkorwo karĩ karaihu ga kwarĩra mĩarĩro ĩgĩtina, mĩrũgamo ĩhandwo, ĩthiĩ ũguo ĩgĩkĩhatagĩrwo ĩkĩhatagĩrwo, gĩkĩambataga gĩkĩambataga kinya rĩgakinya ihu rĩonekane. Tondũ mũthenya ũrĩa wa mweri ĩmwe wa ĩmwe wa 2025 ũrĩa ũgakorwo nĩ gũkomania, nĩ gũkomania, na nĩguo twakomania mbegũ cicoke ciethe ha kwĩyarĩra. Ihu rĩgĩgagĩkinya gũte nguo o kũrĩa kĩmera gĩa kĩhu, Nĩguo tũthiĩ ũguo rĩgĩkinya kũrĩa gathano rĩkorwo rĩonekete wega biũ biũ biũ, tũgĩcoka kĩhu kerĩ rĩkorwo nĩ nĩ rĩneneheire, nĩ rĩgaithirie, nĩ rĩgaithirie, nĩguo ĩgĩkinya gatumu rĩtuĩke rĩa gũciarwo. Na harĩa hagaciarĩrwo nĩ hĩndĩ ĩyo gatumu 31 Dithemba kana 31 mweri wa 12, na hau nĩho rĩgaciarĩrwo, na hau nĩho hagetĩka mwaka, hau nĩho hagetĩka mwaka. Kwoguo tũtionete mwaka wa 2024, tũtionete mwaka wa 2024, mwaka wa 2024 tũkawona ndukũ ĩyo ya ndukũ 31 gatumu nĩyo mweri wa 12 thaa 6 cia ũtukũ, nĩrĩo mwaka ũcio ũgakinyanĩra ũciarwo, na nĩrĩo tũkarenga tũkarenga wĩtĩke mwaka. No haha tũtirĩ tũrakinya gĩkĩro-inĩ kĩu, tũrĩ o gĩkĩro-inĩ gĩa gũkinyanĩria mwaka wa 2024. Aingĩ nĩ athomu no matirĩ na ma. Kũrĩ arĩa mena degree, kũrĩ arĩa mongereire degree ĩyo ĩgetwo master, kũrĩ angĩ metĩtwo maprofessor, no othe me karwere-inĩ o karĩa ga gĩthomo, na gĩthomo nĩ kũrutwo ũrutagwo ma, nĩ kũrutwo ũrutagwo ma. Kwoguo we tũrathiĩ na ma, we nĩwe ndĩrarĩria. Aya angĩ nĩ ndũrĩrĩ, ndĩrarĩria rũrĩrĩ, arĩa tũthiaga na ma. Ndũgetĩkĩre kũrongoreria gĩtũmi kiugo kĩ hinya kĩrĩa hatarĩ. Atĩ ũrongorerie ũrũge ũhĩtũke ndukũ 365 ũcirũge ũcokage kuga atĩ nĩ ũrĩona ũrĩa kũrĩkĩa. Ndũkona ũrĩa gũgakĩa tondũ nĩ warũgire, tondũ nĩ warũgire. Thiĩ na marũngo na ikĩro ta kĩgwa, thiĩ na marũngo na ikĩro ta kĩgwa. Rongoreria mwaka wa 2025 ũkawona, no ũrĩa ũrathiĩ kuona ũmũthĩ ũyũ nĩ 2024 nĩguo tũroka gũtiriha. Harĩa hangĩ nĩ ihu tũgakorwo tũtumĩte tũhiranĩte, nĩ ihu tũkahira 2025, na ihu ti mwana, ihu ti mwana. Menyerera ndũgetage ihu mwana, gĩtũmi no kaume ge kahuno, no kaume ge kahuno, kana ona gakorwo ke nda ya mũkiha, gakorwo ona ti kahuno, nĩ nda ya mũkiha. Kwoguo we tũrathiĩ nawe na ma, we tũtwaranaga nawe na ma, nĩwe ndĩrarĩria atĩ ũkaraha kuona mwaka wa 2024, ũkaraha kuona mwaka wa 2024 tondũ nĩguo ũkona, ũcoke ũhire ihu mwaka wa 2025, ũhire ihu mwaka wa 2025, ũthiĩ na ikĩro iria ciagĩrĩire na nongo iria ciagĩrĩire, nĩguo thutha wa ndukũ 365, gĩtũmi mwaka nĩ wa ndukũ 300 wa mĩeri 12, nĩ ũkona kĩrĩa waciarithirie, nĩ ũkona kĩrĩa waciarithirie. No hatarĩ ũguo ũgakorwo wagararĩte. Na ndakwĩra aingĩ mena degree, angĩ magetwo masters, angĩ magetwo professor, no matirĩ na ma kĩrĩa mekire nĩ marutirwo ma, nĩ marutirwo ma magĩkĩrwo gĩthomo, na gĩthomo gĩekĩrĩtwo nĩguo gĩgoka gũkũhĩnga. Rekei tũthiĩ na ma inyuĩ tũtwaranaga, rekei tũthiĩ na ma inyuĩ tũtwaranaga atĩ hakwa niĩ ngona mwaka wa 2024, gĩtũmi ũcio nĩguo ngatiriha na nĩguo ngang'ura. Njoke hire ihu mwaka wa 2025, hire ihu mwaka wa 2025, ngĩthiĩ ngĩmenyagĩrĩra ihu rĩrĩ, ngĩmenyagĩrĩra ihu rĩrĩ kinya mwaka ũcio, naguo ũkombĩka o Dithemba ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka, o Dithemba ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka, ti ĩno tũrĩ, ti ĩno tũrĩ, nĩ ĩngĩ ĩgoka, nĩrĩo ihu rĩa 2025 narĩo rĩgaciarwo, na nĩguo hagakorwo naho nĩ mwaka ũcio. Twĩ hamwe arĩa tũthiaga na ma.